Rigathi wa Gachagua riu hani twaingira ndereti ya muthenya wa keri na nikukumenyithĩtie kana ya muthenya ndereti ya keri muthenya wa muthenya wa Jumatatu ni tukirora uhoro wa mĩciĩ na nigukwĩrĩte tukirora uhoro wa ndũgũ iria ciĩ nja ya kĩhiko na ndũgũ icio tũraria uhoro wa rĩngĩ mũndũ akorwo na mũrata agoe mutumia wako ina mũndũrũme mũrata guo no ti mũthuri waku na nĩ ũhikanĩtie no ũgakoraga nĩ aragĩkĩra maũndũ maingĩ mũno ona gũkĩra kũrĩa gwaku mũciĩ ndũgũ ĩyo yagĩrĩire gũkinya nginya ha ũrata ũcio wa andũ ta acio wagĩrĩire gũkorwo kinyĩte ha nĩ ha ũngĩoneka ndũraima nja ya mĩhaka na mũndũ angĩgitĩra atĩa na nĩ kũrĩ ũgwati nĩ kũrĩ bata wa ndũgũ ta icio thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani ũgwĩtwo Joseph Kĩnyanjui. Joseph kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Mr. Njoroge. Nĩ kwenda ngwĩte pastor kana ngwenda mũthĩ ngwĩte mũtarani? Rĩu no ũnjĩte mũtarani. Na mũtarani acoka goka gatonya pastor. Nĩguo tondũ rĩu kũrĩ amwe megwenda gwĩtĩrwo Ngai na nĩ kũrĩ amwe marabatara o advice tu already me thĩinĩ wa Ngai. Asante. Ũgũthiĩ wĩhumbe ngũbia ya mũtarani. Yes. Tondũ nĩ ũrũcio ona no ũkĩũthomeire. Nĩguo. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ndagwĩta maita maingĩ ndũregaga gũka. Anytime. Asante sana. Riu ri andũ aingĩ kĩhiko-inĩ nĩ guo mũthuri akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na gathĩna mũndũ ũrĩa ũngĩndeithia ona ti mũtumia wakwa nĩ mũirĩtu twĩ ndũgũ na ti ndũgũ rĩngĩ ona ya ũndũ no kana ona ya wendo no ũgakora nĩ aramwĩkĩra maũndũ maingĩ mũno nginya gũkĩra marĩa angĩkĩrwo nĩ mũtumia wake. Thĩna nĩ kĩĩ kĩũru kana he thĩna? Hatirĩ thĩna nĩ hega tondũ rĩu mũrata-rĩ gũtuĩkaga a friend in need is a friend indeed. Ũguo mũrata ũtarahota gũgũteithia-rĩ nĩ gũkũriga mũrata ũcio nĩ wa njĩra ĩrĩkũ na mũrata nĩ mwega no nyende tweherie comparison ya mũrata na mũtumia waku. Icio itingĩ compare. Korwo nĩ mũhiki wa kando na mũtumia waku acio no to compare no mũrata na mũtumia waku me thĩinĩ wa levels citiganĩte tondũ hena mũtumia waku rĩ nĩ ũrĩa mũingĩrĩte ciĩranĩro-inĩ cia atĩ niĩ nawe kũringana na kĩambĩrĩria ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 2:24 igaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agatiga nyina ũngĩ atige ithe matuĩke kĩ mwĩrĩ ũmwe no mũrata-rĩ mũtituĩkaga mwĩrĩ ũmwe. Mũrata nĩ gũteithania mũteithanagia no njoke kĩũria-inĩ kĩu gĩa atĩrĩrĩ ngerie gũkorelate discussion itũ rũcinĩ ruo mũthĩ na atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ arega kũndeithia na mũrata wakwa nĩ etĩkĩra kũndeithia. Mũtumia wakwa nĩ kũrega arega kana nĩ kũhota atangĩhota kana nĩ kĩĩ gĩatũma nĩ agĩkorwo mũtumia wakwa nĩ batie kũmenya rĩrĩa ararega na rĩrĩa atarĩ. Nake mũrata wakwa-rĩ andeithia nĩkĩ nĩ tondũ mũtumia wakwa nĩ arega kũndeithia kana nĩ tondũ we ena support ya kũndeithia. Ũguo no kinya tũrore ma issues ici cirĩ igĩrĩ nĩgetha itigoke ci overlap uge atĩrĩrĩ ũyũ ona nĩwe ũndeithagia ũguo nĩ ngũte mũtumia kana mũtumia waku nake ndakoige atĩrĩrĩ ũyũ agũteithagia karĩ mũkaguo nona nĩ arehe kĩndũ very conflicting. Onake tuwe scenario gakora mũthuri nĩ aramenya mũtumia yake na mbia no na kaũndũ ekwendaga kaharaka no kona arahũrĩa mũtumia yake akamwĩra ndirĩ no nĩoĩ andũ maikaranagia matindũngĩrĩgwo nĩ mũndũ ena kĩndũ no ahũrĩa arataku nginya arĩa mwarĩ ndũgũ tene ũtanahikania-rĩ kona nĩ maragũteithia hau naho hathiaga atĩa? Ũgakora your ex arĩa mwarĩ ũrata mbere ũkora ex waku rĩ akũria nĩ gathĩna karĩkũ nako gĩthĩnji wekĩrio 2,000 ũguo no ona ũmwe nake nyũmba arakwĩra ndarĩ mbia. Harĩ kĩndũ batiĩ kũmenya atĩ kĩhiko gĩtiriplaceagwo no ũrata-rĩ nĩ ũreplaceagwo. Ũteithio wothe wa rata ũbatiĩ gũka gũsupport marriage yaku kana relationship yaku na mũtumia. Angĩkorwo mũtumia waku ndangĩgũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũyũ-rĩ na mũrata ng'ania no agũteithie thĩinĩ wa ũndũ ũyũ-rĩ ũguo wainũka mũtingĩ conflict na mũtumia tondũ harĩa aremirwo nĩ gũkinya-rĩ mũrata waku nĩ ahotire gũgũkinyia. Ũguo he kĩndũ kĩmwe ndĩrafight maybe kĩrapia ngĩaria atĩ mũtumia waku-rĩ relationship kana marriage yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩakwo nĩ any other surrounding relationship no ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩatakwo kana tarĩ opposing sides hatikagĩe na ndũgamano gatagatĩ ga mũciĩ wakwa na arata arĩa mangĩ. Ũguo arata angĩthondeka na gũkũnja makorwo nĩ agũthondekera kĩhiko ti gũthũkĩria. They are supporting staff. Nĩ kũteithia marateithia kĩhiko gĩakwa. Ũguo rĩ mũtumia wakwa nĩ anyumire mbeca ndainũka mũciĩ tũrabatara kũrũa nĩ ũndũ wa mbeca
no angĩkorwo mũrata wakwa nĩ aniokoire rĩ ndainũka ndikũinũka ndĩna marũrũ ngũinũka atĩrĩrĩ nĩ ngwĩtirie mbeca waga kũndeithia but ndinahorokera nĩ ndeithirio nĩ ng'ania ũguo next time rĩ kĩrĩa kĩgiririe ũndeithie rĩ what happened already haha nĩ taken care of. Tareke tũkorwo more practical tuge atĩrĩrĩ. Yes. Ndamuhoya mbia nyuma. Yes. Ndacoka kairĩtu nĩ tũrĩ ndũgũ kana karĩ twarĩ ndũgũ tanahikania ndamwĩra nĩko kaheire what will happen? Automatically mutumia ũcio rĩ angĩkorwo especially aregire intentionally tondũ nĩ harĩ ũndũ deliberate na no gũkorwo hihi nĩo tondũ no wega kũrora kinya mwena wa thuri no ũkore mũthuri ũyũ rĩ mbeca iria egwĩtagia kirabu nĩ anyua iria ima nacio ciathira rĩu acoka aira mutumia wake by this time ndĩrenda ũkorwo ũndũmĩire ngiri 5 nĩgetha ndĩki ũrĩa ndĩreka nake mutumia aigua background ĩyo nĩ background ya kirabu kana nĩ background ya kũrĩa mbia ciũragĩra ũguo nĩ ateithio nĩ mũirĩtu ũngĩ acoke oke mũciĩ oige atĩrĩrĩ niĩ ndeithirio nĩ ng'ania my ex nĩwe ũndũmĩire nyuma hakuhĩ gũtunywo iratũ kirabu kana nyuma hakuhĩ gwĩkwo ũndũ mũna handũ nyuma na maũndũ maya na wendo na ndeithia and so at that point mutumia ũyũ no egwĩciria atĩ mũirĩtu ũcio gũteithirie rĩ angĩkorwo no agũteithie na mbia iria nitangĩkone rĩ nĩ atĩa mũtangĩgĩka nake na nĩ wa raise rĩu suspicion thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku twarie ũhoro wa mbia-inĩ no reke tũke ũhoro wa ũrata ũcio kana gũtuma ndũgũ icio andũ makoragwo nacio nĩ wega kana nĩ ũru na ndũgũ ciagĩrĩire gũkinya nginya ha arata nĩ ega mũno na niĩ ndĩmetaga rĩrĩ the spare wheel na matikanatuĩke the third wheel. The third wheel nĩ ya tuk-tuk. Tuk-tuk ndĩngĩthiĩ ĩtarĩ na kũgũrũ gwa gatatũ kana mahiga marĩa marugaga maya matatũ rĩrĩa twarugaga tene ona makinya rĩu ma gas na kĩrĩ nĩ matatũ ma cylinders no ndũkanareke mũrata atuĩke the third wheel kana akorwo nĩ ikinya rĩa gatatũ mũrata wothe abatiĩ gũkorwo spare wheel na nĩngenagio mũno nĩ andũ arĩa matũthondekagĩra ngari tondũ kũgũrũ gwa spare rĩ gũkaga kwĩ ndami gũtiũkaga kũiganaine na magũrũ marĩa mangĩ njiguaga gĩtoka donut one ka donut kauri na nĩ ndĩrona andũ marahĩtia mũno ndikĩũĩ no ngwĩciria imakĩna stability ya mũthemba fulani mũndũ agathiĩ agagatiga kũrĩa Kĩrĩnyaga road akagũra kũgũrũ size o ya ngari yake akagũra kũgũrũ rĩu kũrĩ atĩ ona gũkũ gwatũrĩka cenjie gũkũ ndũngĩmenya spare nĩ ĩrĩkũ kĩhiko-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũiga maũndũ maku matarĩ na that boundary atĩ ĩno nĩ ndami na ndami ndĩbangĩtwo ya gũthiĩ na ngari speed ndĩngĩthiĩ na speed ĩrĩa ya kawaida ya ngari na ndĩngĩthiĩ distance nene ĩrĩa ũngĩthiĩ na magũrũ marĩa mũrata hĩndĩ ciothe abatiĩ gũkorwo spare wheel ndabatiĩ gũkorwo atĩ aroka agatuĩka nĩ tawe ngoro nĩ tawe mahũri ma mwĩrĩ ũrĩa atarĩ ho ngari ndĩngĩthiĩ atĩ atarĩ ho ngari ndĩngĩthiĩ ũguo mũrata rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo eho thĩinĩ wa kĩhiko tondũ mũndũ ndangĩikara wiki na o ũrĩa ũrongerera thũ noguo ũra reduce chances ciaku cia gũtũra tondũ thũ ciothe iracaria muoyo waku tondũ kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ kaingĩ ũkoraga arata aya mũndũ athondeka nĩ makoragwo me exciting gũikarania nao nĩ makoragwo na story njega ona rĩngĩ gũkĩra kũgũrũ kũrĩa tugire gũtarĩ gwa spare kũgũrũ kwa ngari ĩrĩa yaku ũkoraga atĩ tondũ tũingĩ nĩ ũrerwo tondũ tũrĩa wĩriragĩria kwĩrwo kana ngari ĩyo nĩ ĩragũtwara nĩ ũratwarwo ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩenda hau naho mũndũ ekũhota atĩa kwĩgirĩrĩria nda matigagũtwarithie rĩu ũndũ atĩ matarĩ ho ndũngĩtũra nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũgayanaga na arata aku maku tondũ kũrĩ andũ moyaga maũndũ ma kĩhiko hihi ira nĩ mũranegenanire na mũtumia na mũrera na ciugo njũru nĩ ũndũ wa ũndũ mũna hihi ona no ũkorwo nĩ mbica yaku aronire ũguo nake ũyũ mũthuri rĩ kana mũtumia rĩ agathiĩ akera mũthuri ũrĩa kana akera mũtumia ũrĩa atĩrĩrĩ ĩno amenya my wife ona tũtiraranĩria tondũ onire mbica yaku thĩinĩ wa thimũ yakwa kana onire text ĩrĩa wandũmĩire akĩmĩinterpret ũndũ ũngĩ kana itherũ rĩrĩa waningĩte akĩrĩona andũ arĩa mena arata nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna boundaries information ndũgashare mũno negative aspect ya your partner tondũ menye the more ũrera arata aku about the negative side ya partner waku rĩ ũramũhe advantage ya rĩu gũkuonia we nĩwe mwega
niwe the version ĩrĩa ĩtarĩ ma weakness macio mothe ũronania. Ũguo angĩkorwo mũtumia waku nĩ anegenaga rĩ, mũtumia ũrĩa ũmitaga nake kana mũirĩtu ũrĩa ũmitaga nake rĩ, hĩndĩ ciothe arĩkuonagia version ya kũiguana na ĩtarĩ ya kũnegenania, tondũ arenda outdo, arenda gũkuonia mũtumia waku nĩ kĩndũ kĩũru. Angĩkorwo nĩ mũthuri ng'ania, hihi mũthuri ũyũ ndoi kwenda mũtumia, ndoi ona kũhũthĩra ciugo cia gĩtĩo ta excuse me please kana maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, ũyũ wera rĩ, nake egũkorwo akĩhũthĩra ciugo icio ũra expect. Na no ũkorwo ũkĩona atĩrĩ, ona no ũkinya handũ ambĩrĩrie kuga na warĩ kũ ngĩũka kũhikania, nĩkĩ gĩatũmĩte gĩkĩ gĩa gũtuire x ngĩciria atĩa. Ona he mũnirainire atĩ korwo ndakũĩ tene. Yes. Rĩu meciria macio mahachagwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ ndũrĩ na mĩhaka ya agendas iria ũngĩaria. Na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtũmĩte tũkinye hau Mr. Njoroge, kĩndũ gĩtagwo time. Andũ arĩa maraikara wabici mũno ihinda iraihu mũno magaikara na the opposite gender thĩinĩ wa wabici ĩyo rĩ, nĩ ũrakora hena bond ĩrakũra, tondũ onona kaũndũ karamũmakia, wona kaũndũ ko ka thimũ-inĩ karakũmakia rĩ, ũrĩa ũceaga nake nĩ ũyũ the first hand. Atĩ he mũndũ wandũmĩra message rĩ, very shocking, na no korwo mũtumia waku rĩ nake arutaga wĩra kũndũ kũngĩ, thimũ itangĩthiĩ through na ihenya. Ũndũ wa kerĩ rĩ, o ũrĩa ũraikara na thimũ yaku rĩ, mũndũ ũrĩa ũra engage mũno, and so here I'm talking about the time factor. Mũndũ ũrĩa ũra engage mũno thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rĩ, there is a bond that grows. Na andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, they have ignored the time factor. Matiraikara na atumia ao. Ũrakora kũrĩa mũraikara na mũtumia nĩ hwainĩ, na kwĩna disruption ya TV, kwĩna disruption ya ciana, kwĩna disruption ya thimũ na maũndũ marĩa mangĩ marathiĩ na mbere. Ũguo ti quality time mwagĩa nayo na your spouse. No mũndũ ũrĩa mũragĩa na time quality nake nĩ mũndũ ũrĩa hihi mũthire party, no kwa mũtumia waku ndakoneka party ĩrĩa wĩtĩtwo ya your friend. Na your friend ũrĩa wĩ wabici rĩ, nĩ mũgathiĩ nake party-inĩ ĩyo, mũkahũthĩra ihinda rĩu nake, ũkore nĩ wa body more na nĩ wambĩrĩria gũtuĩka more free to your friend or to your ex gũkĩra ũrĩa wĩ free kuri mũtumia ũrĩa wĩ waku kana mũthuri ũrĩa wĩ waku. That is the most dangerous thing ĩrĩa happen. Kaingĩ mũndũ ndamenyaga akĩingĩra gĩterenge-inĩ kĩa arata. Kaingĩ andũ mekoraga nĩ atuĩkire andũ ng'ania nĩ atuĩkire mũrata, no nagũkora nginya na influence maũndũ maingĩ mũno magũtũma nginya ũhutenie gwaku mũciĩ. Mũndũ agĩrĩire ũguo ũranjĩra kũmamenya na kũmarora rĩ, wagĩrĩire kũmaiga nginya ha, tondũ gĩikara ningĩ wĩ wika wĩra-inĩ nĩ ũrĩkora arata opposite sex, nĩ ũrĩkora matatũ-inĩ ũkĩinũka, kanitha-inĩ no ũrĩkora arata aya rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũtumia waku rĩ, wambe ũmĩnje na build relationship yaku nake. Mũthuri waku ũkorwo wĩ intentional, tondũ gũtirĩ mũndũ ira wa ma Mr. Njoroge tiga tũkinyaga hihi ngoma goka kana gũgakĩritũha kana ona gĩkuũ gĩgoka, gũtirĩ mũndũ ũhikanagia ena plan B. Gũtirĩ mũndũ ũkaga kĩhiko-inĩ akiuga atĩrĩrĩ, ndoka kũrora kana no wagire ngũhikie. Nĩ gũkĩrĩ arrangement cia mũthemba ũcio, but nobody would want to invest in our marriage atonye ena exit. Ũguo rĩ, abo make sure body yaku na mũtumia nĩ strong enough. When you make your wife your best friend, ũngĩhota kũ make your husband your best friend. Korona ni akinya rĩrĩa tũrĩcamania na that lady ũrĩa ndarĩ nake ex, tutikwaria nake maũndũ ma mũciĩ gwakwa. He maũndũ makwa ma gwakwa mũciĩ marĩa twaragia na my wife, na ndirĩ thĩna tũkĩaria na my wife. Hayo na tutige TX nĩ tuge nĩ mũrata wathondeka rĩngĩ wĩra-inĩ, ona mũtumia wakorwo ndũgũ nake, no nĩ wanjia gũkorwo kaingĩ nĩ mũraikara mũgĩikaranagia mũno mathaa maingĩ, nĩ mũrarutania wĩra mathaa maingĩ, nĩ mũrashare some common goals nĩ ũndũ wa wĩra, no mũkona ĩyo ĩtagwo platonic friendship, ĩyo ũrata ũtarĩ na ndũgũ, no mũgaikarania mathaa maingĩ gũkĩra ũrĩa ũikaranagia gwaku mũciĩ. Hena ũgwati tondũ sometimes mũndũ nĩ graduate kuma platonic ũgakora nĩ wambĩrĩria gũtuĩka romantic. Ũgakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, tondũ sometimes you see men walk by what they see. Rĩmwe nĩ ũrĩikaraga ũkarora mũtumia ũyũ ũkona kinya ona rĩrĩa ahorerete ũguo rĩ, kana mũirĩtu ũyũ arĩ o hau, you know you are sexual being, na nĩ ũrĩiguaga thĩinĩ waku kũrĩ maũndũ maroka. Ũngĩambĩrĩria gũsensi ũguo rĩ, ũbatiĩ gũ take cover. The moment waigua mwĩrĩ waku nĩ wambĩrĩria correspond to the opposite gender,
na nĩ wambĩrĩria gũtuĩka attracted, you can feel within yourself. Nĩ ũkũigua wĩna thermometer ĩragũthima ũkaigua nĩma mũirĩtu ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona to kũmũgeithia tu ndamũgeithia nĩ ndaigua ta ngo extend hug. Ũngĩigua wa extend hug rĩ rĩrĩ rĩngĩ ningĩ ũrore njuĩrĩ yake ũigue to kũmĩhutia ũguo rĩ no kũmũ-compliment. Today you look smart. Ũgakĩmũhutia njuĩrĩ yake. Thĩinĩ waku ũbatiĩ kwambĩrĩria kũigua alert bells. Some alarms cirakwĩra atĩrĩrĩ Njoroge. Ũguo wambĩrĩria gwĩka na nĩ ũkũigua you feel tũkĩte tũfashionetwo na detectors thĩinĩ witũ kwĩna detection machines nĩ ũiguaga thĩinĩ waku kana ona angĩũka akwĩtaruo kĩa gũthondeke gatairĩ. There is something you feel, especially maitho macamania na wa mahinga ũguo he ũndũ ũiguaga nĩ ũbatiĩ kũmenya I'm on a danger lane. Ngereta raini ĩrĩa njũru. Raini ĩno nĩ ĩrĩa njũru tondũ ndetĩkĩria ũguo ndĩraigua ngwambĩrĩria rĩu kwaria rĩu ũkwambĩrĩria kuma platonic wambĩrĩrie rĩu gũthiĩ romance na nĩ wathũkia rĩu nĩ woima. Haya tareke njũria atĩrĩrĩ haya kũrĩ arata angĩ very crucial in our life. Arata rĩngĩ nĩ marũgamĩrĩria ũhiki rĩngĩ nĩ makome best couple. Ũgĩkorwo mũrata ũcio nĩ ũrata arakĩra karaini rĩ we nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ arakĩra karaini kana nĩ wagĩrĩire kũmenya nĩ ũrakĩra raini nĩ wagĩrĩire kũmenya haha. We mwenyewe rĩ we nĩwe wĩ concern na relationship yaku ndũkanecirie mũrata waku nĩ aragwakĩra. Mũrata waku ũkĩte for selfish interest and so you should be there for selfish reasons ciaku we mwenyewe. Atĩ niĩ nĩ ndĩramenya nĩ hikanĩtie na mũndũ wothe mũrata wakwa andũ othe nĩ andũ gũtirĩ ona thũ gũtirĩ thakame ya black thakame ciothe nĩ red. Ũguo kinya ũyũ ũroka mũrata rĩ anytime nĩ potential enemy tondũ no kũgarũrũka arĩgarũrũka atuĩke thũ yakwa batie kũmũtreat they suspicious. Everyone is a suspect until proven innocent. Mũndũ ũcio ũkamũrora atĩrĩrĩ ũrĩa tũraria nake ona best lady wakwa kana best man wakwa rĩ thĩinĩ wakwa nĩ batie ũkorwo ngĩiguĩra tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga aya maretwo best rĩ ta mangĩũka matuĩke best gwaku nyũmba makoragwo me best agũgũkinyia kĩhiko-inĩ na mũiguane. Mwarĩkia hau the best woman in your life is your wife. The best man mũtũrĩre-inĩ waku nĩ your husband. Arĩa matuĩkaga raiya mwarĩkia kũnyitithanio andũ othe matuĩkaga civilian. Rĩu we ũgatuĩka nĩwe the guest of honor na nĩwe mwene kĩhiko kĩrĩa ndũkana trust your best man kana best lady kĩwango gĩa atĩ no ahote gũtonya ngoro-inĩ yaku na mũtũrĩre-inĩ waku no na kũngĩũka ũndũ no a replace your wife. Tondũ the moment wakora atĩ nĩ wathiĩ werwo nĩ best lady atĩ I have a shoulder for you to cry on, I am a man. Na gũkorwo nĩ tũhĩtanĩtie na mũtumia wakwa gũtiroiga atĩ my romantic side has been suspended. I'm still active. Ndĩ hau piũ na ona kũngĩũka ũndũ ũhĩmbĩrie ũguo rĩ maithori no macenjie na njĩra ĩngĩ matuĩke ma gĩkeno na matuĩke ma gĩkeno maithori ma gĩkeno na makĩrĩro maimago maitho nĩ maitho mamwe no rĩu situation nĩyo ĩragĩtwĩra ndĩkĩ gĩa tũmokĩrĩre. Koguo mũndũ akĩiga platonic friendship yagĩrĩire kwamba kũmĩhe boundaries na nĩwe emenye amenya ndĩ kũhingũrĩra mũrango wake wa ngoro na kũmahingũrĩra nginya ha. Ndanyita nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrona nĩkĩo ona andũ kaingĩ rĩrĩa marĩ ahonoku makoragwo makĩenda kũnyitithanio wendo wao na wendo wa Ngai. No nĩ kuga atĩrĩrĩ no wa provoke a higher being atĩ hĩndĩ ĩyo mũraria kinya na best lady kana best man kana ex waku rĩ he sensitivity ĩngĩ kando na moko maku na mwĩrĩ waku kwĩrirĩria na we mwenyewe kũmĩka decision nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ ndikwenda kũhĩtĩria mũtumia wakwa rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo na another higher authority ya kuga Ngai we mwenyewe rĩ toria Joseph wekire ndũĩ Joseph ndarĩ na mũhiki no to ndakĩhikanĩtie no Joseph rĩrĩa approachirwo nĩ mũtumia wa Potiphar Joseph oigire ndingĩhia Ngai na njehie mwathi wakwa akĩhetũka Potiphar. Nĩ ũbatiĩ kwĩhetũka we ũkorwo na a higher appealing authority uge atĩrĩrĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhĩtĩria Ngai. Kwa ndĩ maratwĩra kũgerera Inoro TV live kũgerera harĩa Facebook he mũndũ ũrĩa tũcirwo Uhuru Market ya njĩra ũcio nĩ aratwĩrorera no Njũgũna wa Njugi araiga atĩrĩrĩ ndingĩikara itarĩ spare wheel no ikorwo ĩndami tũige ikorwo ĩndami ndĩgakorwo nĩ ĩrathũkia kũruta kwagĩrĩire gũkorwo gwĩkuo ndĩbatiĩ gũgũfit ndũkanetĩkĩre mũrata fiti arĩa mũtumia atonyaga. Haya Franco Mtels araiga reke ndĩbange ndikwenda disappointment
riu ri kwibanga ni atia ndanatarĩria ndũĩ wahota kũrũga rũgĩo igũrũ wĩkore makara igũrũ yeah na nĩũĩ ĩndĩ ciothe Mr. Njoroge Yes. nyeki ĩkoragwo ĩ thaka na ĩna riri ĩrĩa ĩtarĩ yaku ũngĩcũthia rũgiri-inĩ moigaga the grass is greener mwena ũrĩa ũngĩ no Yes. matikwĩraga kana nĩ sewage ĩgeraga hau aca atĩ nĩwe thereraga hau haya alitimam Spencer ona akago yara tũreka kũndũ gwĩtĩka Qatar geithĩka mũno na Shiko Brian aranjĩra nĩ ũratukania nĩ ũrakena mũno nĩ ũrĩa kũhana anĩra matũreka kũgera Facebook live Yes. na tũreke twĩyũria atĩrĩrĩ yes Wanjĩra niĩ nĩ njagĩrĩire kũmenya arata yakwa ndama ũrata witũ ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ Yes. ũrata ikĩro cia ũrata nĩ ta irĩkũ ikĩro cia ũrata-rĩ morata nĩ matiganĩte ta rĩu morata tũngĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa the general friendship you know ona tũtekũhoya marĩtwa marĩa mothe makĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa ũgĩgĩthoma ũhoro wa psychology na counseling no tũmeke in simple terms tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũrata ũrĩa general ũrata general nĩ wa classmates na andũ managĩũka itũra rĩmwe kana magathoma kanitha ĩmwe that is at a very general level na kumagia na hau general-inĩ ĩyo rĩ niho mũndũ athiaga ũga select nĩ ũndũ wa interest arata maigana ũna ũgakora ũyũ no tũteithanie nake thĩinĩ wa kũhoya ũyũ no tũteithanie nake thĩinĩ wa gũkombanĩra mbeca kana thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkĩrutaga ningĩ nĩ umaga hau ũgathiĩ ũgakinya level-inĩ ya ũrata wa rĩrĩ ũrata ũngĩhikania na wakinya ũrata-inĩ ũngĩhikania rĩ now you leave all others and you go for one. Thank you. Andũ ingĩ nĩ manjia gũtuona kũrĩa kũgerera Facebook page itũ live ya Inoro TV kĩrago Edith aranjĩra topic nĩ njega nĩ akena mũndũ gwĩtwo Kiriga wa Makuyu araiga atĩrĩ gũtirĩ mũndũ wethanaga kana wethaga mũrata gwĩ kwega ũrata ũcio ũkaga nĩ atumia kũgia nĩ kĩgio ngũcio ũcio nĩ woni wake kũ harĩ atumia aranjĩra tagwo Kiriga wa Makuyu kanona kĩgio gĩa thuri nĩ mĩena yerĩ ti mwena ũmwe nĩ mĩena yerĩ haya mĩhari wa zimara njĩra nĩ akena no ini cigĩthogori wa rũdia na njĩra atĩrĩ atumia nĩ maingĩhire kũrĩ arume mũcoke mũrege spare wheel coke tũrore kũ ũyũ nĩ mũgambo wa spare wheel gano wa mũtumia nĩ wa spare wheel nĩ nĩ rũdia nĩ spare haya no ageithio nĩ Joseph Wanja waranjĩra atĩrĩrĩ nderetio nĩ njega mũno no hau niho andũ aingĩ maratera mwerekera no nĩ wanja kuma Murang'a andũ aingĩ maratera mwerekera hau ha gũcaria mũrata na mũrata ũcio tũtikara tũrĩ na arata spare wheel reke ikare idami dami ti kũgũrũ kwama thĩinĩ wa ngari ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ kwarĩria twahĩtania na mũtumia wakwa rĩ he ikĩro atangĩkĩra he ũndũ itangĩka nake ndinathiĩ kũrĩ we for sexual satisfaction ndinathiĩ kũrĩ we tũkome nake nĩ platonic nĩ ũrata wa gũteithania yes ndathiĩ kũrĩ we kũmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa nĩ ndĩraigua tũkĩritũhanĩra ũngĩndeithia atĩa no ti anjĩre aniobe kĩrĩa mũtumia wakwa aniobaga he maũndũ marĩa mũtumia wakwa aniobaga na matisheagwo na ũnjĩrie arata yothe nĩ makorwo nĩ agwakĩra mũciĩ nĩ agũgũteithia mũciĩ waku kũgacĩra makĩria all of them hĩndĩ ĩyo nĩguo ngĩmenya ũrata ũrĩa mwega hareke tũthome ndũmĩrĩri mũndũ gwĩtwo Christine Maina aranjĩra hau nĩ hega geithĩka mũno nĩ wega mũno Ruth Wambui aranjĩra nĩ akenio nĩwe haya mũndũ gĩkanjĩra wa ũcio mũtarani ateiga ĩkorwo spare wheel ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Zakari Mugo Josephat Mwangi araiga yũngĩkora mũrata nĩ arakũhota kana nĩ arakũhota hĩndĩ ĩrĩa yothe wanagĩa na mũrata ndũkanagĩe na mũrata mũnene gũgũkĩra be in charge of the agendas okay nĩ tũkoragwo na heroes tondũ mũndũ araizaga kũringana na ceiling yaku harĩa ũkinyĩtie no rĩu mũrata waku ndũkananeane authority yaku kwĩ mũrata koragwo wĩ in charge ya discussion na nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico ũguo na mũndũ angĩkorwo mũtarani atĩa all things cannot work for you select maũndũ marĩa maratuĩka effective na applicable thĩinĩ wa mũrata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku filters when we in charge ũretĩkĩria icunjĩ cigana atĩa cithiĩ through he kũmwe gũbatara ũkorwo tũrima nĩ tũnini mũno ta gĩcungi gĩa cai na gwĩ kũngĩ gũkorwo tarĩ gĩcungi kĩa mũthanga kũringana na situation ihana atĩa when you already determine the size of the holes cia filter yaku thengi mũno no ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Naftali Karimi aranjĩra nĩ ekwenda ũthiĩ kwao seminar ũthomithie andũ ũhoro wa maũndũ macio morata haya mũndũ gwĩtwo Brian Mathu Favor aranjĩra atĩrĩrĩ wonderful mũndũ nĩ ebange
spare wheel ni important. Yes. Niko kago gitaraire. Haya. No ndi ndami. Ona go ni spare ndiko guthukia kuruta kuguru ni agukirithia hau ucoke woe kuguru gwaku ucokie gwaku. Ona go ni gutuma ntiga ni gukite ni mukitanitie na ndukumera. Wajira tutikege uria twikitwo mucie. He maundu mutangiaria kuringana na level ya urata. Tondu ona ugithie he maundu utangira mundu ungi withia ukira ndagitari. Tondu ndagitari niwe uramenya ni uramutrust na he level uratrust. He maundu utangira arata no uthi wiri aciari aku. Nduyo na omere level ine ya arata. No wage kwira X tondu uramenya wera X mutumia waku kinya ena thina uyu wa mwiri na ona mutirigaine ta mweri mugima kana iriri X ahota gukuhe uteithio wa guguthamia gwaku. No ungithie wire ndagitari ri kana wire aciari kana wire andu angiri kuri andu matangikuofa njira ya gukuogomia megukuonia o njira iria ya ku secure na gu save muturire waku wa kihiko. John Mwiruri aranjira njirogereke ngwire mathuri matwagire gitio mathia gutucambia kuri atumia na kuunja methaga bonga points na ndeto cia atumia ao na niguo kuri riu gakoraga mundu aroka gu settle scores na gukunja no riu ungikorwo ndurathaka kiharo gatagati kuria mubira uri ukaga guthaka nago gwa fans ri gutire kiheo kaheo tondu mashabiki mati ya mundu kiheo aria marihagwo ni aria mathakaga kiharo thaka gwaku mucie sosi na gukunja i mashabiki rimwe ni marutaga maoni magaguteithia gutuika better player no ndukanoke guthaka kwa mashabiki raia reke ikare raia kihiko giaku kihe gitio na mutumia etikira guikara thi na muthuri waku muthuri etikira guikara thi na mutumia waku kuri hindi mwikarite thi mukidate mugiikara thi mugikot mugiikara thi mukiracirio na mukiracia mugiikara thi mugithie kanitha-ini kuona mutungatiri na muthenya wa uhiki kana kuria kwaruteirwo magongona ma kumunyitithania ona riu ikarai thi muthio na mbere muteithio ni arata no ti muninane na thina kiharo kia arata. Jenliko bati ndinamenyaria handu ni hatumia ariko no igatiriri ithu turi ta atumia ni turemetwo ni gukiriria matharau ma thuri ate tondu ena njui ya nja ndakahe thayo mundu ni mundu na ni guthonga ngethe thayo riu ri athi gucaria murata na no igwe ria raiga athi gwetha thayo ni athi acarie murata no ti murata wa kumucokeria kiria araga thiini wa kihiko giake ni wa kumuteithia kuona kiu thiini wa kihiko giake uguo murata ndari na kiu wagite gwaku no ni aguteithie gucoka gwaku ukione tondu no korwo kinya we niwe mwene ku manufacture kiu kiagite. Yes. Edward Joseph arajira salimia my pastor sana na ukuje kanisani one day tujenge kanisa shomureto arjeto Edward Joseph no kono mundu kumenya. Yes. Haya boundaries ya arata ni important ucio ni mundu gito and George Monica wa Mams Winnie arajira ni sawa Doris Duto nake kajire mitambo-ini na mundu gito Zakaria Mugo arajira atiriri koguo ni kuga mundu onari na ngari gukombora taxi ti oru wewe mundu gito Zakaria Mugo ni urora twerwa atiriri ugikombora kiria giothe urakombora nago ni kuguru urakombora gutuika kwa ithenya ria kuguru kuria kwagi gukorwo ho. Yes. Ukorwo ati ngari iyo ri ndinoka gutuma wendie yaku ona ndira replace yaku ni gukorwo ni ya stall handu ino yagirire no engi maguta no ndina tuika yaku uguo ndungi enjoy comfort yayo andegire bakena nda okay hairie kuhena baku ya thimu ri mundu gitoka magakora kuri kire kimwe kana igiri niguo ni kurikia no mathaa mathiite fiu ni ndagirika muno Mr. Kamau no watutara wega na ntwakena asanti mathani mo maragiria nguria kiuria niguo tuhe namba nigetha turikie mathaa maitu ni mathira niguo ukienda kunjariria muthikiriria na mwiroreri nigetha hi tugitarane muno na tukihoe hamwe namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 0725 743 631 na ningi no ungore thiini wa Facebook Pastor Kĩnyanjui Joseph follow hau kana ugithie thiini wa Instagram Pastor Kĩnyanjui Joseph na ona thiini wa TikTok we TikTok Pastor Kĩnyanjui Joseph na kinya thiini wa YouTube Pastor Kĩnyanjui Joseph. Thank you muno. Hau ni hotwa tirihira tabaraitu ya muthenya wa umuthi tukuroraga uhoro wa micii itu tukirmata micii na tukwiragia atiriri we muthuri kana we mutumia ri ni wega gukorwo na ndugu ya mundu ungi uraguteithiriria no toro ndugu icio ni njega agikorwo kiria ireka ni gutuma iratuma mucii gwaku ugacire makiria no iko iroka guthukia kiria wina kio ti ndugu njega na ndugu yagirie kurorwo na maitho mere no mikurira maitho hau ni tugutire tabaraitu ya muthenya wa umuthi kama ugo uhoro ni gucokerera mohoro maitu ma ngi muno ngai atukinyiria turokanire rucio rucini amutita guko kumago. Thank you very much. Ndaikoroka Rift Valley. Thank you very much Kamau. Asante sana. Thank you. Asante vijana. Thank you.